Thank you. Wana Queen Elizabeth. Thank you. Nĩ royalty. Royalty. Nĩguo, karibu sana. Thank you mũno. Gĩkũyũ kũhana atĩa? Gĩkũyũ kwĩna thayũ o ta ũrĩa ngwĩraga. Gũtikoragwo na maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre. No gweterera Mwathani. Ĩĩ, na tũgakĩhonokio nĩ Mwathani. Na ngagoca Mwathani tondũ nĩ atũhete hinya mwerũ wa gũtaũkwo atĩ ithuĩ tũmbĩtwo tũcenjie bũrũri. That's true. Na nderia andũ angĩ atĩ ũngĩkorwo ũmbĩtwo ndũrĩ handũ ndũcenjetie bũrũri rĩ, kana ũka impact life ya mũndũ rĩ, no njuge you are useless. Ota Kĩbakĩ. Wewe ni mafia kuku. No mũhaka mũtũrĩre waku no nzizi. Ũhutie. Rĩrĩa othe wĩ haha kameme-inĩ, ũ make sure nĩ wa impact mũndũ in one way or the Na other. njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na nĩkĩo mwĩroreri witũ tũkĩte haha nĩgetha tũgũcenjie mũtũrĩre waku. Ah, niĩ Surveyor Kĩgathe wa Kĩonyue kuma kũrĩa gwa Gĩkũyũ, Hostip Hold Limited, kambuni itũ ya wendia wa mĩgũnda, na ndĩ surveyor mũnene, director wa kũu, nĩgetha tũkũ impact mũtũrĩre, tũkuonie ũrĩa ũbatiĩ gũikara mũtũrĩre wĩna thayũ, wĩna Jesu Kristo, na mũtũrĩre ũtarĩ na wagararĩrie, nĩgetha hĩndĩ ciothe maũndũ megiĩ mĩhaka ya mĩgũnda ndũkanae gũtemwo, ndũkanae gũtema mũndũ ũcio ũngĩ, ndũkanae gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Kenya kũrĩa, kũrĩa gwĩtagwo Kũrĩa mahũragia cũrũ. Kũrĩa mahũragia cũrũ, tondũ nĩ wĩkire kaũndũ out of ignorance or be naive, na nĩkĩo twĩhana nonsense. Na gũtuĩkaga ignorance kana kũrigwo ti defense. Ti Ndũngĩthiĩ defense, uge atĩ ndioĩ. Na nĩ ta cancer, nĩ mũrimũ mũru mũno, ndũngiuga atĩ nduoĩ. Ona maandĩko matwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Atũmwo atĩ rĩrĩa mũtoĩ mehia ndiamũtuagĩra. Rĩu No rĩu rĩu rĩrĩa wamenya. Wamenya mehia no mũhaka mũtuĩrwo. Rĩu rĩrĩa ũtoĩ atĩ ũguo ũreka nĩ ũru, ndũngĩtuĩrwo mahinda maya, no tondũ nĩ ũthomithĩtio mĩaka ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa kameme, ũngĩthiĩ wĩke maũndũ moru megiĩ mĩgũnda na katiba itũ ĩkĩrĩ haha na tũraria maũndũ macio mothe social media-inĩ, maũndũ megiĩ mĩgũnda na maũndũ megiĩ boundary, ũngĩgathiĩ wĩke ũndũ mũgeni na ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo, ndũkae kũria mũndũ, tondũ twĩ haha tũgĩkũhe free advice. Consultation. Consultation. Nĩguo. Asante sana. Na ndeto ĩno twĩ nayo nĩ njega mũno, na nĩ ng'ũndũ o tũrĩa tugaga tũkauga nawe nĩ kĩndũ kĩ mawĩigu niĩ ndimenyaga. Ndakũria atĩ no nzizi na nĩ ũranjikagĩria haha hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo ya tene, na nĩ njũĩ guka witũ etagwo Kĩgathĩ, Kĩgathĩ wa Ng'ang'a. Akuire itamũĩ tondũ akuire 1940 something, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ megiĩ no 50 something, nĩgetha nĩ arũagĩra wĩyathi mũno na nĩendaga niĩ Kĩgathĩ ngakorwo na mũtũrĩre mwega, na gĩtũmi ũiguaga mĩgũnda ĩ problem na njugaga mũno, andũ acio a tene, athuri acio a tene o makuire mena ruo rũingĩ mũno tondũ matietereire mone the self independence ya 1963. Maumithio. Maumithio marĩa matwĩte menamo, na rĩrĩa mahũragwo rithathi ya Kĩmathi, makunyaga tĩri ũguo na moko makaũruma tĩri ũyũ. Twaiga tũrĩ athuri a Gĩkũyũ, tĩri ũyũ ndũkanae wĩka atĩa, ndũkanae gũteithia mũndũ, na matimenyaga atĩrĩrĩ tũkagĩa na wĩyathi ũguo tĩri ũyũ tũkorwo twĩna twĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩ warumirwo. Oh, really? Na no ũrumĩtwo na hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũndũ wetirwo Ngai hĩndĩ ĩrĩa ya Adamu, akiuga ũtũre ũrĩa thĩinĩ wake. Thino ya Tondũ nĩ mwagĩtĩkĩria mũtumia waku awa akwĩhĩrie, agĩkĩũruma tĩri ũcio. Nĩkĩonaga tĩri hingo ciothe, na mwĩkorwo mwĩ inyuothe mwĩ mapasta kwanyu mũciĩ na mũthiĩ mwambie maũndũ ma mĩgũnda, no harĩa na kaũndũ Na gatiganĩte. Kaũndũ. Na especially rĩrĩa mũciari waku akuĩte, nĩguo kũgĩa problem, mũkiuga nũ ũkũgĩa handũ hana, nũ ũgũthiĩ handũ hana, nĩ wonaga rĩu ona mũndũ mũtungatĩri nĩ atuĩka gũtuĩka mũtungatĩri. Nĩ igaga karani. Nĩ igaga Jesu thĩ. Bibilia thĩ. Ĩĩ, nĩ igaga Jesu thĩ. Atumia mahikĩte kwagania nĩ maigua kwao nĩ kũragwo mĩgũnda, nĩ mendaga gũkuhĩrĩria Ihenya na magacoka. makinyĩrĩria hau ũguo, na nĩ hona rĩu ningĩ andũ maratwĩte me ndũgũ, mababa arĩa mararĩ muoyo na mamuga marĩ ndũgũ, nĩguo ona nĩ mambia gũtuĩka Metana mĩrura. Metana mĩrura, ũkona sister yaku na brother yaku ti ta nyina ũmwe. It's amazing. Nĩ ndirigagwo mũno nĩ ũhoro ũcio, ũkonaga mũndũ aroka biũ wabici tene yakwa ĩhara Gĩkũyũ, sister yake hau oka amũhetũkĩte na matirigaine. Ta rũhuho. Ta rũhuho igũrũ ndũgĩthiĩ tĩri na ma matingĩaria, nĩ maiga atĩrĩ wa tata ũtũraga andũ acio matingĩaria, they don't talk kĩndũ gĩgiĩ tĩri. Koguo no nĩ tuge nĩ quagmire, nĩ kĩũndũ gĩkĩrira. Nĩ demon ya mũthemba. It's a kind of a demon ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkũmithĩtio. Ĩkũmithio ĩkũmithio na na njĩra njĩra yothe. nene. Niĩ reke ngwĩre, na nzisto nĩ thiaga mĩhaka-inĩ kũgũra mĩhaka, nĩ ũkoraga mũndũ nama nama kaũndũ karĩa arehire nginya cibũ na nginya thigari na mĩcinga, na hĩndĩ ĩyo mathiĩte nginya kwa DC, magathiĩ makaima kwa D, mathiĩ kwa DC, makarehe nginya nyumba kumi hau, ũkonaga tarĩ ũndũ mũnene, tarĩ bũrũri wa Kenya watwarwo Ethiopia. Ũgĩthiĩ kũrora kĩrĩa kĩrarũĩrwo rĩ, gĩtoka rĩ, nĩ mita 1 tu. Mita ĩmwe. Ũtindĩkĩtwo mita ĩmwe tu. Mũthenya na kamũkwanjũ ũraringithia mũkwanjũ thĩ, aiga niĩ hau niĩ ndiũĩ, njũĩ haha nĩho ndekĩirwo bacon. Watho wa Kenya nĩ watuĩkire very expansive na nĩ very, nĩ very clear. Nĩ ugaga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo dispute ĩno ya general boundary ti makĩria ya mita ĩmwe, ĩyo ndĩtagwo dispute. O ĩyo rĩu ndĩngĩtwo atĩ nĩ ngucanio mwĩ nayo. Ndĩngĩtwo nĩ ngucanio. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa igoti-inĩ, Mwĩragwo mwĩbange. Mwĩragwo mwĩbange. Ũmenye Tondũ ũmenye mabu ici tũhũthagĩra rĩ, ciĩtagwo nyamũ, ĩtagwo nyamũ, ĩtagwo nĩ gũcikĩra cikĩragwo. Na no ũgĩcikĩre wone mabu hihi nĩ ona gĩcorwo rĩna kaera kanini mũno. Rĩu harĩa mita ĩmwe rĩ, mwĩragwo atĩrĩrĩ, mũtikĩgayane. O mũheane allowance. Allowance ĩyo mũkĩheane allowance. Mita ĩmwe nĩkĩ gĩgũteithia nakĩo? Ũgakora mũ dispute yaikara mwaka ũngĩ, mwaka wa kerĩ. Nĩ ũndũ wa Atĩ nginya mita. ka grandchildren, ka grandchild gaku goka gakora dispute yarĩ handũ. Twarũa. Ũrĩa tũngĩarĩkirie ũndũ ũcio tene na tũthiĩ kũ develop mũgũnda ũcio, ũgakora nĩ wĩkĩrire restriction kana kũcio ngwĩraga kũrĩa thĩinĩ wa green card nĩ wĩkĩrire restriction atĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ ndũngĩkwo, ndũngĩakwo nyũmba, ndũngĩkomba rũni nĩ ũndũ wa karũga getagwo ka dispute. Nĩ ũndũ wa dispute. Na dispute. Nĩkĩo twĩ haha tũmere. Nĩguo. Na tũraria ciĩgiĩ mĩhaka tondũ nĩ wambe wagweta watho nĩ ũthathaũrĩte. Nĩ ũthathaũrĩte wega mũno. Maũndũ megiĩ By the mĩhaka. way, ona reke ngwĩre, Article 151, 159 Wĩna thĩinĩ wa katiba? watho, thĩinĩ wa watho wa Kenya. Nĩ ngwĩra nĩ njĩkaga mawatho, nĩ thomaga, ndirĩ wakiri no nĩ thomaga mawatho mũno. No nginya ũmenye. Nĩ tĩkaga time ya gũthoma mawatho matiganĩte. Katiba ĩno ya 2020, 2010 sorry. Nĩ ĩheanĩte rĩu allowance, andũ matige gũthiaga magoti-inĩ. Igoti rĩkiuga atĩrĩ, tondũ magoti maingĩ mathaa maya ũrakora bairo nyingĩ ci magoti-inĩ ti cia divorce, nĩ cia mĩgũnda. Na magoti maya maitũ matirĩ make devolve, ũrĩa ndakĩngwĩra nĩ mendaga make devolve at least sub county Mathiĩ mamwe mathiĩ ũgakora high court county. kũndũ kũna matirĩ ma devolve. Rĩu marerirwo atĩrĩrĩ, nĩ twamũhe rũtha rwa gũcoka mũciĩ kũrĩa kwanyu nĩgetha mũkorwo na nyamũ ĩtagwo reconciliation, nyamũ ĩtagwo mediation na arbitration. Andũ makorwo macemanie magĩe na traditional mechanism ĩrĩa yarĩ ya tene, athuri metwo na athuri a mũhĩrĩga ũyũ metwo, mwambie kũ resolve dispute ĩyo amicably mũrĩ inyuiki. Ĩ handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ na hihi mũgĩkorwo na expert ya surveyor ta niĩ rĩ, niĩ nditinda ngĩrĩhwo nĩguo ndĩmere maranĩrie monanie gĩtũmi, yani monio hatirĩ bata gũspendaga mbeca day in and day Day out out. gũthiĩ igoti-inĩ, kaũndũ karĩa tũngĩkorwo tũkĩaranĩria. Na nĩ wonaga rĩngĩ na tondũ tũkoragwo thĩinĩ, wonaga rĩngĩ mũtumia fulani na mũthuri fulani mahĩtania, rĩu handũ hothe wa cibũ kũ expose rĩ, mũtigĩte mũtani mũcokanie na ndĩ mwega mũno gũcokanĩria family. Oh, we, we, Niĩ we, we, niĩ ndĩ unifying factor. Ngamũria nĩkĩ kĩna thĩna, na nĩngwĩraga hĩndĩ ĩmwe no ncisi hĩndĩ ĩmwe gacitũ ndindagĩkwĩra haha ka mũtumia ũmwe na mũthuri wake, rĩu nguonie gĩtũmi kĩao na andũ marũe hatarĩ gĩtũmi. Mũtumia agakĩruga irio, nĩ mũkĩ mũkĩruga irio. Nĩguo mbici. Mũthuri agoka na maũndũ ma gwake hwainĩ, na methuri magĩkorwo na maũndũ make, moka na maũndũ make matiganĩte, akamwĩra mũtumia, "Irio ici cina cumbĩ." Mũtumia akamwĩra, "Irio ici tina cumbĩ." Mũtumia ndĩrakwa irio ici ina wa ngeci, irio ici cina cumbĩ, itirĩ cumbĩ, ina cumbĩ, ina cumbĩ. Mbara ĩkĩambia hau. Mũthuri akĩrigwo mũthuri mũtumia akĩrigwo kobi yake, akĩoya cioro ciake, akiuma kwa mũciĩ, athiĩ mũciĩ maikara mĩaka ta 5 makĩhũranĩra thimũ, "Ĩ nyina wa ngeci rĩ, nĩkĩ tũranagia?" Cumbĩ. Nĩ cumbĩ. Ĩhĩ, ta mũtungatĩri wa kwanyu ĩ, na njĩte mũtungatĩri witũ, tũcemanie harĩa mũkawa-inĩ wa Hostep ĩ, twaranĩrie ndeto irĩkũ. Magĩcemania, macemania, mũtungatĩri mũrĩte mũiga nĩkĩ gĩatũmĩte nĩ no mũhaka mũkĩambie kũmenya history ĩyo. Mũcoke ta twĩre history mbara yathiaga nginyo. atĩa. Ĩhĩ, nyina ithangani okire ĩ, ngĩmwĩkĩra mũcere na waru ĩ, na harĩa tũnyama ĩ, akiuga cina cumbĩ. Ehe, ĩĩ ciana cumbĩ, ĩhĩ itirĩ na cumbĩ, ciarĩ cumbĩ, itirĩ cumbĩ, ningĩ rũhĩka rĩu ningĩ rĩ magĩtigana o ningĩ ũrĩa kerĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Cumbĩ. Gakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matũmaga rĩngĩ macũngagĩra mĩgũnda andũ moragane rĩ, nĩ kaũndũ kanini Very small. getagwo cumbĩ, kaũndũ karĩa tũngiugia atĩrĩrĩ, ah, nĩ cumbĩ uma naguo, reke ndĩcimerie ĩ. Njoke Rũciũ nĩ ũgekĩra njoke handũ ngĩnyue wa maĩ rũciũ. gwĩkĩra. Nĩ ũgeka atĩa? Maũndũ maingĩ no cici mũtũrĩre nĩ kwaranĩria. Gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na mistake yake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrimũ wake. Mũndũ oiga cira cumbĩ nĩ ũrĩmi-inĩ wake, tarĩu taste ya cai rĩ, no tũnyue cai, no nyue cai twĩke cai gĩciko gĩciko, we uge nĩ mũcamu, niĩ njigue ti mũcamu, tondũ ũrĩmi nĩguo tĩstaga kĩ na rũrĩmĩ nĩ rũkoragwo na ka mechanism ga kũmenya ĩna variance, we ndũngĩigua ta ũrĩa ndĩraigua. So mũtũrĩre rĩ wendaga kũbalancewo. Angĩkorwo hena mũhaka wĩna problem rĩ, taũni nĩ thiaga ndathima mĩgũnda yakwa ya kũrĩa Hostep. Ndona hena ka division kanini nĩ ndaingĩra kwene, nĩ njiguaga njokio hanini gwakwa, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngwenderia mũndũ ũcio mũgũnda ũgũka gwake nonzizi, ndakanage gũkorwo hĩndĩ ĩmwe nĩ agoka erwo e kwene. Kaba niĩ ngorwo ndĩna karoci kanini, tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru. Ona mahinda maya nĩwonete ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mĩhaka mĩingĩ ũroka mũndũ nĩakĩte nyũmba ya na thikũ icio andũ makaga 50 by 100, bacon to bacon. Okay, ĩĩ, ũguo. Rĩu bacon to bacon nĩ kuga atĩrĩ, nyũmba yaku ndirica rĩ, wahingũra yo no nĩ kwa neighbor. Wĩ kwa neighbor. Ũtakĩria nĩ mũhaka nĩ warũngwo ĩ, nyũmba yaku yoka yatũra nĩ maita merĩ. Nĩ njokagia, nĩ njĩkĩraga mũndũ ona wĩ ta bacon ĩyo ĩ sawasawa rĩ, reke ũgĩe na ka kanini, at least ũkorwo wĩ safe na hatikagĩa mbara. Nĩguo mwĩroreri, tũgagĩthiĩ na mbere kwanĩria na surveyor. Tũraria ciĩgiĩ ngahĩha na thigithigi ciĩgiĩ mĩhaka. Mĩhaka nĩ boundaries, o mũndũ harĩa agũra. Ĩkorwo nĩ wagũra ĩka yaku, ĩguo nĩ kũhinga bacon yaku wekĩrwo harĩa harĩa haha na haha hangĩ, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na surveyor nĩ egũtwĩra nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na ngucanio ici cia mĩgũnda na gũkagĩa na thĩna wa mĩhaka. Na tũgĩgĩthiaga na mbere, ririkana wĩna kanya ga gũtũhũrĩra thimũ, no ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, tondũ ngakuona kũrĩa mũno makĩria na ngwĩraga mũno makĩria maũndũ ma mĩgũnda, especially angĩkorwo ndũrĩ field ĩyo, angĩkorwo ndũtaũkĩtwo, nĩ tũkoragwo na ciũria nyingĩ mũno makĩria. Koguo no ũhũre thimũ na ũkorwo ũkĩũria surveyor kĩũria gĩaku kĩgiĩ mũhaka kana kĩgiĩ kĩndũ o gĩothe, tondũ nĩ agĩkoretwo ho na agĩkorwo akĩrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno makĩria. Na tũgĩthiaga na mbere, no gũtuga na ciringi ngiri ciaku, 300,000, 100,000 na 10,000 cita bonathi harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Ndakwa nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ya 137171, account name nĩ Ndemwa K peke yake, ũgekĩra ciringi ciaku 99, na ngiri nĩ 100, 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. Ririkana no ũkorwo wĩ mũhotani harĩa hothe ũrĩ, na as long as wĩna ũkũrũ wa mĩaka 14 gũthiĩ na igũrũ rĩ, no ũkorwo ũgĩkĩnengerio cekeri ciaku ciringi 300,000. 137171, Ndemwa, andĩka K, ĩkĩra ciringi ciaku 99 na ũkorwo ũgĩkĩra pin yaku, na wekĩra ũgagĩtũma, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra 300 100,000 kana ciringi ciaku 10,000. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ikorwo i ciaku, ũkorwo na Dithemba ĩno tiganu na Januari yaku ikorwo ĩgĩkĩagĩrĩra. Ngũnengeria mũhotani witũ kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũkĩrĩkĩrĩria, na ririkana ngwĩre no ũkorwo harĩa hothe ũrĩ ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio. Rĩu tũgagĩthiĩ na mbere, tũraria ciĩgiĩ mĩhaka, na tũguo akiuga ona watho witũ he ũrĩa ũkiugĩte kana ũgagĩtua gũkorwo ũgĩtuithania maũndũ maya megiĩ mĩhaka. No surveyor ngwenda gũtaũkwo atĩrĩrĩ, tondũ o mũndũ ha ũrĩa agaĩrwo gũkĩiganana, ngahĩha ici kaingĩ ciumaga kũ? Nĩ kuma kwĩ na survey, kwĩ surveyor ĩ, kana nĩ kuma kwĩ neighbor na neighbor? Maingĩ ma mathĩna mau, kĩhumo kĩamo gĩkoragwo kĩha, nĩgetha mũndũ atindĩke ũrĩa ũngĩ, kana ũthiĩ ũkore nĩ mita cigana ũna nĩ cieherete? Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ kana mana tũngĩ, maũndũ matatũ, things, mambo nĩ matatũ. Mambo ni matatu. Kwĩ maũndũ megiĩ mĩhaka gĩtũma gĩcũgagĩra hihi mĩhaka, hihi bacon cikiume. One, nĩ kũrĩ ona maĩ nĩ magũkaga magathengia bacon ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya tene. O maĩ? Ĩ, maĩ gũkorwo na kĩguũ kĩa maĩ rĩ, nĩ mokaga mageka atĩa? Magathengi magathengia. Koguo nĩ natural. Na nĩ na ĩkorwo nĩ natural. Wa kerĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ oru. Ĩ, ũtukũ nĩ ũkuona mũndũ nĩ mũhahami, na tondũ rĩngĩ ndagũrire gĩthaka kwa Hostep Holding Limited na gĩkorwo nĩ gĩ vacant, gĩtirĩ mũndũ ũratinda agĩkĩrora, gĩikarĩte mĩaka ta 10 hau ũguo rĩ, neighbor nĩ eciragia hihi agathiĩ akarĩma, arĩma rĩngĩ agathengia bacon ĩrĩkũ, na hihi we mwenyewe no athiĩ acokie harĩa areciria nĩho ĩkĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ. Yagĩrĩire. Number three, nĩ kũrĩ surveyor nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ athuri metuaga masurveyor, athuri aigua metagwo marĩa tene. Ũkaigua nĩ moka maiga mbũri nĩ thĩnjwo, mbũri tũke tũrũnge mĩhaka. Tene nĩguo gwathiaga tene, athuri acio nĩo mathiaga kũrũnga mĩhaka tene, no matirĩ na rĩrĩ, matirĩ na ma expert magũthoma kĩndũ gĩtagwo mabu. Rĩu ũkona ũigĩrĩki ũcio wa athuri ũcio ndwathiaga wega, mekĩrire mĩkũngũgũ kũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo wĩkĩrĩtwo. Na rĩrĩa surveyor wa thirikari kana surveyor professional tani oka a interpret, tondũ nĩ harĩ gũthomera gĩtagwo interpret map ũrĩa ĩraiga, wathiĩ wa interpret map ĩraiga rĩ, ũgakora bacon ĩrĩa moĩ nĩ bacon ĩyo rĩ, tiyo map ĩrathoma. Na nĩ ngwĩraga mũira wa mbere akorwo e mabu, na he nyamũ ĩtagwo deed plan, na he nĩ ĩkoragwo ĩcoretwo nginya measurement ya mũgũnda ũcio ũtariĩ. Nĩ harĩ gĩthimo gĩtagwo kĩa title. Title nĩ ĩkoragwo ĩrĩgistĩtwo atĩ mũgũnda ũcio gĩthimo kĩaguo initially warĩ ĩka 2. Ũngĩthiĩ ũkore nĩ ĩka 2.5 rĩ, thĩinĩ wa ground rĩ, no magakorwo na question mark. Ũkamenya nuthu ĩno yumire kũ. Oh, okay. Tondũ ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa title-inĩ. Wa title. Ũguo nĩ tũ compare nyamũ ĩtagwo deed plan kana nyamũ ĩtagwo mutation na map, tũkamĩ scale, twa compare na kĩrĩa thirikari yũĩ nĩ ũkorwo nakĩo. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore bacon icio citiratwarana rĩ, nĩkĩo ũiguaga hagĩa gathĩna. Koguo ituĩguo nĩ gũtwarana kĩrĩa gĩ title-inĩ. Kĩrĩa gĩ title-inĩ ĩkarĩnji. Thirikari ũrĩa yũĩ mabu ya kũrĩa gwĩtagwo atĩa, kwa randi. Kwa randi rĩ, tondũ mũgũnda ũrĩa wathimirwo rĩ, waikĩrio thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo deed plan kana nyamũ ĩtagwo mutation. Na mutation ĩyo ĩthiaga ningĩ ĩkamendwo kũrĩa kwa Survey of Kenya kana kwa thirikari kũrĩa mamendaga mabu icio. Mamendi mabu maringa marĩa mendaga kũringana na ũrĩa survey athimĩte initially. Ũngĩthiĩ ũkore rĩu ningĩ mabu ĩyo nĩ yatuĩka ndĩratwarana na ũrĩa yathimĩtwo rĩ, no mũhaka ũkorwo na question mark. No ngwĩraga aira erĩ mangiri gatagatĩ wa aira aya atatũ rĩ, Erĩ mangĩringana. Erĩ mangĩthiĩ tuga nĩ majority. Ũngĩkora rĩu title nĩ yathoma, mabu nĩ yathoma na ũrĩa ground ihana rĩ, na title hihi ĩna ka deviation kanini, nĩ ũkũmenya hihi hena error ya kĩ ya title. Ningĩ nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo approximation. Title nĩ ũiguaga nĩ yaigua nĩ yathoma ĩka igĩrĩ na kakuota. Quarter. No rĩu quarter ĩyo nĩ nene mũno, tũroraga rĩrĩ the minimum. Ĩkorwo nĩ ĩka igĩrĩ na ka point tũnini tuga nĩ sawa sawa tondũ nĩ approximation. Ndĩkorwo atĩ dead on. Tondũ rĩngĩ nĩ ũmenya ngwĩraga mĩgũnda mĩingĩ tene hĩndĩ ĩyo yahũragwo mbica kuma na ndege-inĩ. Koguo na kũ interpret mabu ĩyo rĩ, rĩngĩ nĩ Nĩ ĩkoragwo yathire kwĩ ũritũ. Kwĩ ũritũ kidogo kidogo. Yeah. Na ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũhotete kũnyitithania kĩrĩu, reke njuge, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mareyumĩria, trends, ũrĩa rĩu of course ũrĩa twagĩthimaga mĩgũnda tene tiguo tene ndamuonaga na Twathima na ceni yarĩ ho yagucagio Ndoraga ndiũĩ nĩ ndũ ya mũthemba ceni. Rĩu nĩ tũkĩte digital. Aha. Nĩ tũcemanĩtie, nĩ tũmanjĩte kana no tũrakuhĩrĩria hau? Nĩ twahota kũ interpret mabu icio cia tene na tugaco na nyamũ ciĩtagwo rĩu nyamũ ĩtagwo RTK, tondũ niĩ macini ciakwa thaa ici ũngĩthiĩ wabici yakwa ndĩ na macabia ta mana, marĩa mathomeire kũhũthĩra macini cia kĩrĩu. Cia kĩrĩu, okay. Tondũ rĩu tene tũrarĩ na ceni, twaima ceni tũroka nyamũ ĩtagwo futi kamba. Futi kamba nĩ wakwa rĩmwe. Futi kamba yokĩte thutha wa futi kamba, ceni? Ceni nĩ yarĩ ya mbere. Mbere. No nĩ ũkora rĩu ceni ici rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ kwagĩa riũa rĩ, nĩ ĩthiĩ ĩka expand. Rĩu no hena ũhoro wa expansion. Rĩu nĩ ũmenya ũmenya hĩndĩ ũgĩthoma physics nĩ maũndũ megiĩ expansion na andũ ũcio othe, ũgakorwo rĩngĩ nĩ expand over a given time, meters rĩ, nĩ ũkorwo nĩ yongerera ta nuthu mita. Tuoka ningĩ futi kamba ici cirekĩrwo nĩ irathiĩ kwagĩa heho igakundera, ũgakora rĩu gĩthimo kĩrĩa gĩathimĩtwo rĩa mbere rĩ, futi kamba ĩyo nĩ yakundera. Rĩu nĩ tũrahũthĩra nyamũ ĩtagwo RTK na nyamũ ciĩtagwo GPS iria ira coordinate na satellite. GPS tire ya Google? No ĩyo ya Google. Ne ĩka incorporate nyamũ ĩtagwo Google ĩyo, atĩ nĩ ũkũhota kũmenya atĩ accuracy rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩ njega, tondũ nĩ ĩrakwĩra exactly ĩhũthĩrĩte satellite rĩ, bacon ĩbatiĩ gũkorwo ĩ handũ hana. So we have gone digital na nĩ tũrathiĩ twakorwo ona mĩrũngĩre ya mĩgũnda. Nĩ tene twathiaga twekĩra ibũa, ũkona mũthuri nĩ kahinda keho na sisi we tũrathiaga gũthima mĩgũnda, athuri ũkona itũra igima rĩothe Athuri moka. Nĩ wa kwĩrorera gwathĩnjwo mbũri. Rĩu mũtuire mĩtĩ ya gwĩkĩra boru cia gwĩkĩra atĩ wone mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũkeragwo mwena ũyũ, mwena ũyũ, mwena ũyũ, na rĩu mũtĩ no ũgĩthiĩ ũguo na ndũrĩ na kabirũ ũgĩkome hanini. Rĩrĩa ũkomete hanini ũguo nĩ kuga warora gatipu karĩa ke haha igũrũ biũ rĩ, harĩa ũkũgwa ũgĩkĩra straight line rĩ, ĩkũgwa about a meter off the line, tondũ warora ĩkũrĩ kũraihu mũno. Thaa ici twĩna accuracy mũno ya nyamũ ĩtagwo RTK ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ masurveyor ma kĩrĩu, atĩ raini ĩyo no ĩkorwo hena building nĩ ĩrathiĩ ĩkuĩte haha nĩho raini ĩrĩ, nĩ ĩthiĩ ĩkĩrĩraga ti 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 ti. Na nĩ ndĩracokeria ngatho nĩ tekinoronjĩ ĩyo, tondũ tũtirĩ na dispute nyingĩ currently. Okay. Na rĩu tondũ andũ aingĩ, reke njuge, mĩgũnda ĩkoretwo ĩho rĩ, I mean, tuge ona wagũra ng'ũndũ rĩ, ndũgĩtinda ũkĩrora ta iria rĩ riko. Rĩmwe ona mũndũ nĩ agũraga akeherera, ũgĩtiga nĩ wekĩrwo Thank beacon you, na thank you, agathiĩ. Thank Ĩrĩa you. ya family rĩ, tũtiroraga, tũtindaga tũkĩrora. Koguo andũ mangĩ realize hena thĩna wa mũhaka process-inĩ, tuge nĩ ya gwatũra, kũgayanĩra kana kwendia, what's the process? Process ya mbere mũno rĩrĩa ũrathiĩ gwatũra mũgũnda rĩ, amba ũ involve surveyor. Surveyor nĩ a critical aspect. Mũndũ wa bata mũno. Mũndũ wa bata mũno thĩinĩ, na nĩ ndĩraga surveyor ndarĩ goro, na nĩ ndigagwo mũndũ tondũ ndĩrĩ mũtumia ũngĩ ndĩmũrore mũhaka aranjĩra nĩ ndamũrĩhia goro mũno, na rĩngĩ wamwĩtia ciringi 10,000, ngamwĩra gĩthiĩ wake. Rĩrĩa aratire gwaka arathiĩ araka ignorantly, areciria bacon ĩyo nĩyo arakire nyũmba ya mirioni 8. Rĩrĩa arerirwo nĩ imba, niĩ hau tiho njũĩ bacon ĩrĩ na nĩma. Tũgĩthiĩ kũmũrorera bacon yake, tũrathiĩ kumbũria bacon ĩrĩa yarĩ ya tene hau. Are you Nyũmba yake ĩhũrĩtwo ĩhũrĩ Gatagatĩ. You see, wa spend 8 mirioni. Ĩgerete sitting room. In expense of 10,000 kana 3,000 iria tũgĩkũrĩhia kĩndũ na Kenyans nĩ ndĩmeraga mũno arĩa me diaspora ti gũkorwo mwĩ ignorance nĩ tũmaũndũ tũnini. Na nĩ njũyaga mũndũ atĩrĩrĩ, ũgĩkenda gũtema mũtĩ rĩ, amba ũnore ithanwa mathaa 4. Take your time, mathaa 4, nĩgetha ũspend mathaa 2 ma gũtema mũtĩ ũcio. If you are using 6 hours, take only 4 hours wambe ũnore kĩ. Kwĩharĩria. Rĩu haha preparation rĩ, mũgũnda ndĩ kũndũ ũrathiĩ, take your time, ĩka due diligence, rora kana mabu ĩyo nĩ yatwarana na ũrĩa ground ĩtariĩ. Na ĩkũ ndũkĩhota kũrora tondũ niĩ ũngĩnyonia mabu. Ĩta neighbors aku ũmorie atĩrĩrĩ, nĩ mũna ta mũhatĩkĩte? Tũtigithĩkanĩte. Angĩkorwo nĩ mũna ta mũhatĩkĩte, ĩtanai kahora na mũnyuanĩre cai. Ĩta surveyor ũthime mũgũnda wa neighbor, amenye nĩ neighbor nĩ yakinya, neighbor ũyũ ũngĩ nĩ yakinya. We ũkĩa we na ũgĩaka mũciĩ ũcio waku rĩ, kana ũgĩkĩra fence yaku, ũrekĩra wĩna surety atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgakuma thutha, na mũgĩe na agreement na neighbors, mwene twarũngire bacon na mwĩre mũndũ etirwo cibũ nĩ tuokire na hagĩe thĩ na hagĩe thĩ na mũrĩanĩre kaburi na mũrathime mũciĩ ũcio. No rĩu nĩ ũkora andũ aingĩ mendaga ũgwĩtongoria ũrĩa maragĩciria, magakorwo me ignorance, na mũico wao makaga kũrĩra ũrĩa mekire atĩa. Na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩtharĩtio, boundary nyingĩ nĩ ithiĩte bacon igathengio kũringana na ũrĩa mũndũ ena tamaa ya mũtũrĩre wake. So that is one thing that people have been Surveyor nĩ done. Critical mũno. Very critical. Wona surveyor nĩ yoka, egoka na mabu njega na wĩkĩre bacon na akũhe nyamũ ĩtagwo bacon certificate. Ndũkanareke surveyor wĩkĩre nyamũ icio na ndakũhe, nĩgetha agakorwo ĩ answerable rũciũ. O nĩ kũrĩ certificate ĩheanagwo? Yes, wa nĩ wa mbere nĩ wa komiti hau na wamwĩra niĩ ũndũ ũcio ũgĩrathiĩ na mbere nĩ ũkanjĩta. Ah, koguo nĩwe agakorwo wĩ mũira waku. Ĩĩ, mũira, tondũ nĩ akũhe na ũheo bacon certificate, ũmĩige nyũmba, uge nĩ wa surveyorwo nĩ registered surveyor o surveyor ũgĩkorwo gĩũkĩte. Very important. Very Nĩguo important. Nĩgetha maũndũ ma ngucanio ici ciehere. Na ũkorwo na ira ona civil nĩ akoya mũira hau akĩmenya na athuri a itũra makĩmenya nĩ eka atĩa, nĩ hekĩrwo bacon Na koguo kũngĩkorwo kwĩna ngucanio rĩ, nĩ ikũ delay process ya kana nĩ kwendia kana nĩ kũgaya? Niĩ ngwĩnjaga mũndũ ona rĩrĩa ũrathiĩ kwendia mũgũnda, ta rĩu niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda, nĩ ũkĩũĩ ũguo, gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩũĩ kambuni yakwa ya Hostep Holding Limited. Nĩ ndĩmeraga ona tĩrĩa mũtumia ndĩrerie, tamba ũthiĩ wonio mũgũnda, wonio mũgũnda wa ũkenia mũgũnda ũcio rĩ, ũcoke ningĩ woe surveyor waku independently athiĩ arore bacon icio kana nĩ njega. Tiga gũka harĩa ndĩrĩ niĩ, tũtirabatara mbeca mũno, tũrabatara we ũteithĩke, tondũ nĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai wa kũgũra mĩgũnda. Nawe ũke ũteithĩ, no ndũgoke harĩ ndĩrĩ uge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndetĩkia surveyor. Thiĩ ũke na independent surveyor akũnie kana mĩhaka ongorwo hena gathĩna rĩ, error is to human, rectify mbere ĩtekĩte atĩa. Ĩthondekwo tene. Na nĩ niĩ tene. Ngĩmenya hena gathĩna ka mũgũnda, tondũ he mũgũnda itendagia, ndamenyire ĩna tũ dispute twa neighbor arĩa marĩ kũu, ndamĩire mũhohio, tondũ nĩ ruo rũingĩ mũno ũgĩka ũndũ ũrĩa ũramenya atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgaũka ningĩ ũthũkie character yaku na ũthũkie integrity yaku. Rĩu we mwenyewe wamenya nawe hena gathĩna rĩ, tiga kuoya mũgũnda ũcio atĩ take advantage ya mũndũ ũcio ũmwenderie, ũmũtigĩre thĩna ũrĩa ũtũrĩte wĩ thĩinĩ waguo. Endia kĩndũ genuine, no muonie mataratara ya kĩ nĩ athiĩ eke search ya mũgũnda ũcio, nĩgetha search ĩyo ĩkorwo nĩ ĩrathoma mwene mũgũnda ũcio, no mwĩtie ID yake nĩgetha athiĩ acompare, ũyũ nĩ surveyor Kĩgathe wa Kĩonyo, ĩĩ, na ndathiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda rĩ, nĩ ndakora rĩtwa rĩake rĩ thĩinĩ wa green card, ĩĩ, na acreage ya mũgũnda ũyũ nĩ ĩno, ĩĩ, namba ya mũgũnda nĩ ĩno, ĩĩ. Harũka haha Survey of Kenya, thiĩ ũgũre mabu ũrore kana Mekũ Survey of Kenya? Haha Roraka. Mekũ? Me haha Survey of Roraka haha ũguo. O, Rwaka? Roraka. O, Rwaraka. Ĩĩ, haha o. Thika Road rĩ, nĩho nĩkuo headquarter itũ ya mabu ciothe cia Kenya. Na gũtirĩ mabu ũtangĩona kũndũ kũu. Wathiĩ warora mabu ĩyo rĩ, ũkametia namba ya mũgũnda. No ũthiĩ wĩgũrĩre ta rĩu niĩ no thiĩ Yes, kũu na no thiĩ kũu it is only ndĩtware? 300. Oh. Ũthiĩ ũgũre mabu na nĩ ũkũneo mabu kũu. Ĩprintĩrwo, ũprintĩrwo na yaprintwo mabu ya area yothe, sheet number ya area yothe, tondũ title nĩ kwandĩkĩtwo, title ĩno nĩ ya Ndeia Makutano, sheet number 5. Ũguo ũthiĩ ũre mabu ĩyo ya sheet number 5 Sheet number 5. Ĩrĩa ĩronania mũgũnda ũcio wa Hostep harĩa ũkĩrĩ. Warora mũgũnda ũcio wa compare, ũgacoka ningĩ ũgathiĩ na mabu ĩyo ũgakora neighbors, ũkamoria kana ũyũ nĩguo mũgũnda wa Hostep. Nĩ megũkwĩra ĩ, nĩ magũrire mũgũnda ũyũ, nĩ ũrĩ thĩna, ndũrĩ thĩna. Haya, waigua ũguo rĩ, rĩu ũka wabici tũkambia kwandĩka agreement. Agreement yandĩkagwo nĩ mawakiri between now the purchaser and the vendor. Mwandĩka agreement, Mũgũri ena mũgũri wakiri. Na mwendia na wakiri e handũ hau, na wakiri nĩ akaga due diligence yake, akamenya atĩ mũgũnda ũcio nĩ legit. Na nĩ mwega na ngwĩraga title nĩgetha wone nĩ kũrĩ title cia haha River Road. Ĩĩ, nĩ kũrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtararutwo rĩu kĩa River Road. Gũtirĩ, ona nĩ ũkuoya tũmũtũ twa River Road tũtarĩ twa biũ na twĩkuo. Eh, ũgakĩrora watermark kana nĩ njega, ũkarora namba Watermark nĩ ya karĩa registra kahenagia, nĩ ta gacio. nĩ ĩroragwo watermark na ĩkarorwo kana hihi ĩna kamũhũri ka registrar, na registrar thĩinĩ wa Kenya nĩ arĩ namba yake, nĩ ũkora registrar 240 249 na rĩtwa rĩake rĩ hau ũguo. Ũngĩigua wĩna doubt ya title deed ĩyo, no ũthiĩ registry o yothe kũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ na ũkore registrar ũcio mũri kana nĩ yaku. No ũkĩrigwo nĩ handwriting yaku. Ma nĩ kwaku, ndũngĩkĩriga angĩkorwo wakĩrĩ sober. That is true. Yes. Mwena witũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo ciĩgiĩ mĩhaka, mathĩna ma mĩhaka, kũrĩa makoragwo magĩkiuma na mũno makĩria kũmasolve, no toguo surveyor atarĩria. By the way, nĩ hinya mũno tondũ ndakĩnyita nĩ njũĩ kũrĩ mĩhaka mĩnene ĩgĩkorwo ĩgĩtindĩkwo, no kaingĩ ĩkoragwo ĩ distance nene mũno, tondũ o ũndũ-inĩ wothe tũreka nĩ gũkorwo na tũmahĩtia. Koguo process ya gũsolve tũmahĩtia maya rĩ, nĩyo tũrakĩria ũhoro wayo, na mũno makĩria ũrĩa ĩkũgiria hihi mũgirie gwĩka maũndũ marĩa mũrakĩenda gwĩka nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩhaka. Na tũgĩthiaga na mbere, ngaikũnyitwo ũgeni na ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku. Nĩ njũĩ nĩ ũkorwo na ciũria nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ũndũ na kĩndũ kĩgiĩ mĩhaka. No mbere ndaya na ngũmenyithie ciĩgiĩ Female Properties, arĩa magakorwo magĩgũcokeria ngatho na magũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩra, nĩ gũkorwo mũgĩtĩra mburoti na ũkagũra na wendo mũnene mũno mũno makĩria. Koguo tarĩki 16 nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Gilgil na Gum na igongona rĩnene mũno mũno mũno, makorwo magĩgũcokeria ngatho na magĩkĩrugũria project ĩgwĩtwo Gilgil Breeze Phase 6. Nĩ ũgoka wĩyore title yaku, tũrũmanĩre gaburi na tũkĩrugũrie Gilgil Breeze Phase 6. Nĩ ũgakorwo na discount cia project ĩno na nĩ ũkaumagario na iheo moto moto, mbũri, na ũcerehekere Christmas in style. Broti nini itigarĩte, offer nĩ ciringi 200,000 na nĩ inclusive of title, na ningĩ no wenderio ciringi 250,000 ũkĩrĩha o kahora. We nawe ũngĩenda kũgũra mũgũnda mũnene ta ĩka na nuthu, nuthu ĩka, sorry, gũthiĩ na igũrũ na nginya ĩka 5, no ũkorwo ũkĩenderio. Hũra thimũ kũgerera namba ĩno, 0709 504 504, nĩ 0709 504 504, kana ũmacerere kũrĩa wabici ciao mwena wa Naikuru, mwena wa Kenyatta Avenue, Belpa House, first floor, room number 2 and room number 3, kana kũrĩa Ruiru Kĩhunguro, CNM building, ngoroba ya mbere, room 16. Wagĩkorwo ũgĩcerehekea Christmas na Final Properties. Twakiuga Final Properties, validating your dreams. Kĩnyitanĩre nao nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩa na mũgĩcerehekea pamoja. Tũgathiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ mĩhaka. Gagĩkuona kũrĩa mwena wa Facebook na gwire we na kĩũria gĩothe no ũkorwo ũgĩtwarĩria. Tony Njoroge araiga, "It's a good show worth watching. At least we are being educated about land, eh." Tony ũgakiuga, "Surveyor Kigathi is a genuine gentleman, asante sana." Atĩ wenda gũtema mũtĩ na ũraithanua, ĩĩ nĩguo surveyor atwarĩre, wambe wĩharĩrie nĩgetha ũtaneka kaũndũ kegiĩ mũgũnda rĩ, ũkorwo ũkĩmenya maũndũ mothe nĩ magĩrĩire nĩgetha twĩgune na mĩgũnda ĩno, tondũ ĩkĩrĩ ho no nĩ wega ĩgĩbangwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Na otuguo surveyor agĩtwĩra, ona watho wa Kenya nĩ ugĩte ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtuithania maũndũ maya. Na oho rĩ, hihi mũndũ angĩgũra, tondũ kaingĩ tũtigũraga tũgagĩikara hau, nĩ he bata wa kũiriga? That is a good question. Tondũ rĩrĩ, kaingĩ nyonaga wagũra, ndĩrarĩ na case, my friend agũrĩte Canada agatiga ĩ open field. We kengwĩra nĩ twathĩnĩkire, nĩ twathithine, nĩ tũgũthithinana. Rĩu nĩ rũgano rwa mũthenya ũngĩ. He bata ũrĩkũ wa kũigiria harĩa wakorwo ũkĩgũra? It is good to take possession. Indo ciothe wagũra kĩndũ rĩ, take possession. Gĩtũmi kĩa andũ ndĩmeraga mathiĩ mairige, ona magũra mũgũnda kwa Hostep Holding Limited, mathiĩ mairige mũgũnda ũcio nĩgetha hangĩkorwo he mũndũ ũĩ nĩ hake na nĩona nĩ hairigwo, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩ na 10%. Ũmenye mũgũnda twambaga kũrĩha mbeca nyinyi. Ndũkanetĩkĩre atĩ uge atĩ Wothe, kũrĩha wothe? Ndũkarĩhe mbeca ciothe o rĩmwe tarĩ mũgate. Oh, Wathiĩ that's another nduka-inĩ atĩ tip, waiga atĩ ũkĩgũra. Atĩ tondũ nĩ wona nĩ wetĩkia kambuni fulani, atĩ wathiĩ wagũra mũgate, mũgũra tarĩ mũgate. Don't do that. Amba ũrĩhe the 10%. Oh, ĩyo nĩyo stipulated. Kana ĩyo nĩyo ĩkorwo ya agreed. Ũrĩhe 10% nĩgetha warĩa wĩna time nene within the stipulated time ya that 90 days, ĩrĩa 3 months nĩyo ĩheanagwo mũno. Within the time given of that 90 days rĩ, nĩ ũkũhota kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna ngucanio na tondũ nĩ wekĩrwo bacon na wairiga. The 10% ĩrĩa warĩha rĩ, nĩ ĩgwetereria nginya rĩrĩa ũkaheo transfer. No within that time rĩ, nĩ ũkũigua mũndũ aiga, ĩhĩ, handũ hau tondũ waigua nĩ hendetio. Nĩ hendeirio mũndũ ũngĩ. Kai. Handũ hau tondũ nĩguo nĩ hendetio, guka wao aigĩte hatikanendio. Handũ hau tondũ nĩ hairigwo, nĩ hatuĩka nĩ ha thirikari. Maũndũ macio mothe nĩkĩo wonaga mũndũ eragwo thiĩ ũ fence immediately wagũra mũgũnda ũcio, nĩgetha ũarise kana ũarose ngoma iria cikĩambagia gũkiumĩra hĩndĩ ĩyo. Ndaimono. Nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcika mbia nacio mwambie cira tene. No wathiĩ a scenario warĩha mũgũnda wothe na wathiĩ Canada, ũcoke ningĩ ũgoka wakora mũgũnda ũrĩa warĩhire, wĩna mũndũ ũngĩ, na wakora mũndũ ũcio ũngĩ wamũria mũgũnda ũcio nĩ waũ, akora niĩ ndĩna taitũ yakwa tondũ mũgũnda ũcio nĩ ndahetwo, nĩ ndagũrĩte tene na maandĩko nĩmo maya. Koguo No warĩha 10% ũirige rĩo. 10% nĩguo njĩra Iriga rĩo. Mũndũ tiga ũtangĩkorwo wĩtĩkĩtie mũtaho step rĩ, tondũ tũtikĩrĩ ma problem rĩ. Nĩguo. Ithuĩ tũrĩhagwo ciothe tondũ nĩ tũĩkaine twĩ genuine. Yes. No kĩci ĩngĩ yothe nongo wathiĩ kũrĩa na Rumuruti, wathiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, wathiĩ kũrĩa mwena wa Juja, wathiĩ kũrĩa mwena wa Ndeia, nĩ njĩra ya mũndũ mũgũnda ti mũgate. Mũgũnda nĩ kĩndũ valuable, nĩ mũgũnda nĩ kĩndũ ũthũkũmĩire mĩaka mĩingĩ. Mũgũnda ũrĩa wĩna ithi mũno tiga ũcio ya Malindi ĩraigua ĩna mbeca nyinyi. Ndeia gwitũ mĩgũnda ĩna ithi mũno nĩ ciringi 699,000. Ĩyo tũrendia Valley View Phase 2. Ĩyo ĩna ithi mũno na mĩgũnda mbeca icio reke ngwĩre no cici gũtirĩ rika rĩaku ona mahinda maya tũikarĩte I nawe. know, ta rĩu njĩra ngũrutĩre Wĩna mbia cia mũthemba ta ũcio. Na ndũĩ ngũrĩhaga na No akorwo wĩna sponsor, wĩna ngoro njega mũno. Sponsor nĩ Mwathani. Our sponsor is God. Na sponsor nĩ macoka magaciyĩra, macoka makaiyĩra indo icio Na nĩwe Ngai cimakũhete. akĩhũthagĩra andũ. Ahũthagĩra andũ. Rĩu mĩgũnda ngwenda kuona njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, mbia icio ũrathaka nacio rĩ, ciringi 600,000 rĩ, Cia mũndũ. Itiĩkĩte andũ mĩaka na mĩaka kũciona. Ndũngĩ afford gũte mbia icio, na nĩkĩo igua andũ marathiĩ makoragana arigana ũrĩa ekĩte atĩa. Akuĩte gũkũ taũni ĩrĩa andũ a Gĩkomba nĩo ndĩraenderia mũno, aya akua macĩvĩte na aya makoka Kawangware maid ya Kawangware metagwo, sorry, metagwo house help, house Arĩa managers. Our managers. Magacĩbu mbeca ciao mĩaka na mĩaka, maco magathiĩ karũni karĩa getagwo gacako, magakomba mbeca, makongererwo, makoya mũgũnda ũcio, ũcoke ningĩ wigue he mũndũ ũngĩ hau. Sawa. Hapana. Sabe angĩkũnyite wega koguo nĩ rĩrĩ, tuge mũgũnda ũrendio 600,000 ũguo ũratwereria kana 700,000 icio nĩ wona. Etha ingĩ cia gwetha professionals. Good. Na cia wakiri. Na cia wakiri ti mbeca nyingĩ. In fact wakiri ũrĩa narĩhĩtie mbeca nyingĩ nĩ ta 5,000. Etha cia Wangari wakiri. Wangari witũ wa Wangari wa witũ. Gĩkũyũ. Na etha nyamũ ci ũcio nĩ wakiri waku na no wakiri wakwa. Nĩguo. No niĩ ndĩ mawakiri maingĩ. Nĩguo. Etha cia Surveyor Kĩgathi. Niĩ nĩ ona mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ona ta ingĩkorwo ngĩrĩa mbeca nyingĩ. Tũbia tũnini twa betũrũ na ngũnengere surveyor ũthiĩ wĩkĩrwo bacon. Niĩ thiaga nginya Mombatha, thiaga nginya kũndũ guothe tondũ nĩ nyendete kĩndũ gĩtagwo kĩhoto na nĩ thũire kuona mũndũ ũkarĩra na nĩ thũire mũndũ ũkagĩa kĩrumi na kũiya. Nĩ wonire kambuni, nĩ tũrambĩrĩirie kambuni, nĩ tũrambĩrĩirie Ĩyo maũndũ na megiĩ tũkĩrĩkia. kambuni, tũkĩrĩkĩrĩria. Na nĩ wakĩonete ndĩraheanĩte gĩthurwo gĩtĩ kĩa mũnene wa kambuni icio cia Kenya. Nĩ ũronire twarĩ na AGM harĩa Elysian Hotel. Na andũ aingĩ makĩyumĩria mahe kura tondũ nĩ manjĩtĩkĩtie atĩ ndĩ hau. Ndĩ hau nĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe niĩ ongorwo he kĩndũ thũrĩte. Nĩ RESA? No, ĩtagwo RESA. Yes. They are the Real Association of Real Estate in Kenya. Ongorwo he kĩndũ thũrĩte no nzizi na kuma tene Ungumania. Nĩ ungumania. Niĩ ona kaba rĩu ũnjite no niĩ njarie ma tondũ nĩ thũire ungumania, tondũ nĩ njũĩ ungumania kĩrĩa ũrĩaga, ũrĩaga ciana ciaku na njĩra ciaku na ũgakũrĩa. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe no nzizi. Andũ arĩa mathiĩte mũrĩmo kũrĩa diaspora me Qatar na angĩ me UK, andũ acio ũngĩrwo mathaa maya matikomaga. Njiguaga mũndũ athiĩ na mũtumia wake, monanaga na mũtumia wake, ũyũ akiuma ũyũ akĩingĩra, na matigĩaga ciana. Tondũ mationanaga Cia handũ. mũthubarĩ. Tondũ kũndũ kũu menye kũndũ kũu marutaga thigino ciao na thĩnjo ciao, macĩbu mbia, matũme Kenya magũre mĩgũnda. Ũcoke ningĩ ũkore kambuni fulani nĩ yamatekera advantage na yamarĩra ng'ũrũ. Nĩ wonete ngĩenda gũthurwo chairman wa RESA. Ndĩraiga nĩ ngũ withdraw. Tondũ nani nĩ njĩtĩkĩtie atĩ leader no mũhaka anengere leader ũcio ũngĩ. Nĩgetha hote gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa councils of elder. Ĩrĩa ĩrĩthikĩrĩria macira marĩa ma andũ arĩa mathũkĩirio mĩgũnda yao. Ndĩ hau ngamenya atĩ nĩ ndĩramenya kĩhoto kĩa ng'ani nĩ kĩeka atĩa, nĩ kĩonekana, na ngaraya na nyamũ ĩtagwo government agencies. Ngamera kambuni ĩno nĩ ĩrerwo atĩ nĩ iyĩte andũ fulani, tũgacira cira ũcio amicably, tũgacira cira ũcio hatarĩ mũndũ tũkũhũra mbara, ona kambuni iria cianĩte nĩ citigĩte kũiya. Na makeria mehia mayo, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, tũkamarekera tondũ no Ngai nĩ atũrekagĩra. Tũngĩkuona kũ, Surveyor? Thank you. Niĩ Surveyor Kĩgathe wa Kĩonywe, ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Kikuyu town, nĩkuo headquarters citũ, o harĩa wa Bar House, hakuhĩ na mũkawa wĩtagwo Mams Hotel, na twĩ kũrĩa ningĩ Kamangũ, nyũmba ĩtagwo Thaith Arcade, first floor, na twĩna wabici ĩngĩ ĩ kũrĩa Limuru, hakuhĩ na Ketias Supermarket. Nacio namba citũ cia thimũ iria ũngĩhũra ũtũnyitũkie nĩ 0742 777 444. Ĩyo nĩ namba ya wabici. Na namba ya surveyor rĩu ũngĩenda kũhũrĩra surveyor niĩ mwenyewe Kĩgathe wa Kĩonywe nĩ 0723 309 55 6. Nĩguo. Hosteps Holdings Limited, your genuine property solution. Thank you muno muno makiria Surveyor. Tũgeithanirie kũrĩa Gĩkũyũ. Asante sana. No tũrĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ. Mũroreri wa Kameme TV, tũtikĩrĩ na njĩra gĩkĩro tũkinyie gaturumo hau nĩ wakĩigua njigua nĩ kĩrĩ matũ na tũgũkorwo tũgĩkorwo tũgĩkinyia tabarĩra hau, koguo tuonane mũthenya wa rũciũ ciehanda thinacara cia rũcinĩ. Ngatho cia mwanya nĩwe wakĩnyitanĩra na ithuĩ, na ndĩgĩkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo na timu itũ tũteithagĩrĩria yothe, na ndĩkĩrĩ mathaa-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Kariũki na Wangarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ ngakĩhoya thĩnjo. Asante sana, tũngĩonana mũthenya wa rũciũ Ngai enda, no tũkorwo tũgĩkorwo tũkĩrĩa gĩathĩ. Ũgĩe na mũthenya mwega na mũthenya mũrathime na ũrorĩma gũkumia nginya rĩrĩa tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ. Gĩa na ihinda rĩega. Ngagĩtwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, ngagũtiga na thayũ wa Ngai ũtakĩmenya kwa ũrĩa ũtariĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ.